Sisi ate giri igana kwaja giri na giri a proper SUV. Yes. Sasa hiyo utashindwa na msafara wa life. SUV zitakukibisha. Ndongethie gutangania nao hau ati na belta. Nyamo icio nĩ ihiũkaga. We. Twathiĩte campaign twĩna Mwangi wa Kĩũnjũ twĩna Kamande Martin. Gakari yake atũiye getagwo ND ndege ya Kipililiki. Eto team managers ND ndege ya Kipililiki. Yalo uko gakari kanene. Nega plats. Aliona kona gure kidaketirie. Ne fast car. Ne tuanyarania na matua regi ma campaign tuna wa Kĩũnjũ. Gathi akaigĩrĩria rũhuo matawa-inĩ. Ane Kamande ndio ndoe gutwara ngari mũru. Anjira mũnoko ndio ũkũmĩtwara. Auga itana gĩtikia ngari yakwa no ĩthiĩ ũguo. Na bado no ndige. Ndio tweka kĩrĩa campaign cia kĩrĩa Guno GNU. Yes. Our good friend Mwangi wa Kĩũnjũ. Twago Kadio kaigua Kamana mũnoko nĩ ũthire mũno. Akiri arĩa tũrũmĩrĩire. Ndoya ngari ũkinyagia igana ona ĩmwe nĩ ũkanjia kwĩmakĩra. Gagwacũra mathindo gwa Kamande ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũtarĩ twegerereria. Nĩnjona andũ a itũũra a gĩcagi meciagia nĩ mũndũ tu ũrema. Rĩu andũ nĩ agũrũkire ũyũ aratengerania matiĩ twĩ wĩra. Matiĩ tũtengeretie ngima. Nĩ kũhĩta ngima literally. Twakarũgamagia twakinya harĩa stopover. Ũkĩigua kamba. Iji niĩ gĩkula. Wega wakwa rĩ. Makĩnyua ngũ inyanya rĩ. Nĩ twakorwo twĩ hau. Namba ithatũ. Na nĩ gakari kau ga Kamande ona ũmũthĩ ũgatirĩ ngĩnji. Nĩoĩ maguta mathira. Nĩoĩ kilomita iria itangire thia. Ekira yakwĩra mau megũthi mau Narok na macoke. Ahora ito odometer. Yes. Akamenya kuongerera mau. Ago akari kau ga Kamande. Kauna mũngĩkaruthia wĩra gĩthemba kĩu mweri mũgima. Harĩa gakahorera. Eke wima. Gwĩcia nĩ kohetwo injini thutha ũyũ. Utie mũndũ ta koĩ ndaraca. Agoka andĩkĩte hau ora pronomis. Team managers ND ndege ya Kipililiki. Nĩ kaingĩhia maandĩko. Ti kũrũria andũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ ngari tiga Kamande. Arĩa othe twarĩ hamwe wĩra-inĩ. No we na Sabina. Nĩwe watuĩkanĩrie werũ ũtheri ũkĩoneka. Rĩu anjĩra mũnoko nĩ ũgũtwarithia andũ aya nĩ marenya yake mwehera. Rehe nyamũ. Kaja haya nĩ ũkuoya kona ĩyo. Kamũra we hamwe civile wa Payama. Wĩnyue kamba. Akinya gũkwĩra andũ othe niĩ ndĩretĩkirie ngari yakwa ti ũguo mũmĩona. He has sentimental attachment to that car. Ndari ya media. It's probably, I think, 15 years old. Ndagũrire njerũ. Gari naigua na histology ya kuohwo injini. Na me akagũra ũguo mũthenya wa mbere. Akiuma KBC rĩ. Akuĩte marĩ mũndũ mũmũ rĩ. Ndamenyete bara. Athia ingĩrĩte Prado harĩa Forest Road. Kana kari kaguti kuruta thiete nako nginya kuria hakuire cau. Off road kundu twarogota mabamba rithi. Eko nĩ kwa busy ngari. Ora wake ujire. Ate ithathaita. Mukinyete ha.
Nĩ bampa yohoka kidogo nĩyo tũroha igũrũ. Nĩ ũrona rũkũngũ. Reke we nĩ tũgũka thiaga ina mbere. Kĩhĩka gĩkĩai tondũ kwĩragwo kũrĩ gũkĩa gũtirĩ kĩ. Gũtirĩ tene na gũtirĩ ngware mbico. Wajamba ũtahaga na ime mũhĩka gĩkĩai. Wakĩonjũra rĩu nake nĩ wa thimũ. Mũrogoru wa njamba rĩ ũtahaga na ime mũhĩka gĩkĩai. Mwaya ũgwakinya mũkore nĩ mwacereirwo. Mũkore mũirĩtu nĩ endirio. Mũhĩka gĩkĩai mwĩna kamande. Ũkai gũka. Ĩĩ. Mwĩthage rĩa mũthuri na nĩ kwengea. Eka kare na Evans wa Nyoike. Ĩndĩ twathiaga mũgithi Naikuru rĩ. Nĩ aringirwo nĩ ithaa kuma Nairobi. Yes. Na rĩu Gatonya nake hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ mũnene witũ. Yes. Ũguo nĩ yamũhũrĩre Evans wĩ kuna nĩ ũramenya nĩ ũreka show. Njũkĩte mũno mũnene. Rĩu yakora jamu bara ya Naikuru rĩ. He handũ aumĩranirie na ambulance. Reke tuge wakinya Naikuru nĩ ambire gwetherwo ataaramu ana. Tondũ nĩ yathũkĩtie indo na raini. Mũguthũkĩre ũcio nĩ wanyegenyũrire. Yetheirwo makanikana. Mũndũ na ũtaaramu wake. No ya kamande yarĩ sawa we. Tiga rĩu nĩ kũnyiha rĩ. Ona ũmũthĩ ĩrĩ o wima. Ona ĩrĩa yarĩ ndukĩre kidogo nĩ ya Man Saimu. Nĩ arĩ nayo yakorwo na mĩrĩngĩti dashboard. Nĩ yakuua bandi yake ya Betika Success. Kata lead kĩrĩa backup. Ũcianga yarĩ KA okorwo ti KAB. Mũkororo ũyũ wa tene. Ona ya Wanyoike yarĩ KAB. Tunatokaga mbali sana. Ithaa 9:48.